ciaregete indi ni kuingatwo ni undu wa itumi itiganite ta kwaga bithi ona kuohanda no na thengia wa gukorwo ni mandikithitio gwika kigeranio mathie thukuru murutani munene arerikana ndanetikiria maingire irathi. Sana nilikuwa nimeenda nje saa 5 nikakuja hapa nikamkuta hapa nikamuuliza kwani mtihani imeisha, akaniambia amefungushwa ndani kwa mtihani. Ile kitu niliona wacha tu serikali kuja tu report ama wanikuuzika wa report ndio tuelezwe ni kitu gani serikali itatua kuhusu hiyo mwalimu. Commissioner wa kaunti ya Meru ni ekirite ndeto eno mukode akiuga uthuthuria ni wambikitwo kwenjera uma wa ndeto eno riria aciari marateta maheo mwerekera uria mabataire kuoya. Kuna shule moja ambaye mwalimu mkuu alizuia watahiniwa 9 kufanya mtihani. Alafu kuna shule nyingine nilikuwa nimeelezwa watahiniwa 4 hawakufanya mtihani. So uchunguzi unaendelea na hatua zinazohitajika zitachukuliwa. Kama kuna wengine huko chini ni habari ambazo hazijanifikia. Ona kuri uguo aciari gicigo-ini giki marerikana ni maregete kunyitanira na maafitha githomo aria marethana na ciana iria itanekinyia gwika igeranio, aingi o makirikana makoretwo makiuga mati kuria ciana ciao ciathire. Kuuliza hata wazazi nao hawatusaidii, wanasema hawajui watoto wao wameenda wapi. Sasa unabaki unashangaa, huyu mzazi hajui mtoto wake ameenda wapi, anatarajia nani atajua mahali mtoto wake ameenda. Nataka nitoe onyo kwa walimu wakuu wote wa Meru. Hakuna sababu yoyote ya kumzuia mtahiniwa ambaye alijisajili kwa kufanya mtihani eti asifanye huo mtihani. You can do that at your own peril. Nitahakikisha umekamatwa na umewekwa ndani, wewe mwalimu mkuu. Tayari hali aruto 11 aria matareka kigeranio giki mwena wa tigania ya gatagati anana nio mohete nda. Girifo tera iNooro TV retore kwa ni Wambui wa Masharia. Thaitha tuhitukitie ndagika 18 toba tukire ukinya hano tukinyite na tocokoritu na ripoti ingi makiria iria twina cio na tugicokereria miaria gucokia thayo Kongo iria irari Nairobi gukinya muthia igitanyo gucokereria mwaka turorete. Top Care Lands Kenya twena mugunda matu kuria tutureire bohol na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucie waku mwokeku wa woigithia. Qatar Jackpot 6 games 8 bob shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kabuni ya Roiro Mabati Factory ni imwe ya thondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wegwatire broti ya 40x80 mwena wa Thika Muthara na ciringi 650 peke yake. Broti ici cie kilomita 9 tu kuma Thika Superhighway opposite Mangu High School. Guthie kuona broti ici ni o muthenya. Buku site visit kuhitukira Wambui 0717 500 100 kana kuhitukira Wamuyu 0740 333 888 kana utucerera ofisini yitu Maisha Heights Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waedu Uri oturona na igothi miguda no kugayanu iragayanu. Netuthie kundu ni guko. Karibuni na gugikinya atere riria thiguku yakuhereirie tukiruta ofa ngurani haria weka booking turakuhe murime murianira na andu aku tondu thutha wa kwendia njuje phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwena zitima perimeter fence neighbor nake etereire muriganie na guocogorare ni gutinangia nginyagia 795,000 only. Tucererero ino kana tuhurire thimu namba 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uhithia. Suluhu Land Limited ni makureheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro. Ni project ideka nini tu kuma Nyeri Town na Nyuki Town na mita 500 kuma Ramine 50 by 100 ne giri 350 wari cash na shiringi giri 395 wari na installment. Title deed shetiari. Site visit ni Wednesday na Saturday. Mega site visit ni Saturday ya tariki 10 Disemba. Tusherere Greek Towers 5th floor. Royal Town kuligania na railway stage kana hore thimo 0724 582 582 orege 0724-582-582. Suluhu Land Limited, wigithia mwihokeku hakuhe nawe. Ndamenyere maridadi ndona TV-ini ndathiire ngikora uria ndĩronaga TV-ini noguo kũrĩ nĩ kambuni ya ma nĩ mahotithĩtie kũgũra ng'ombe na mbũri na ũmũthĩ ũyũ nĩ ngomaga ng'ombe icio ngendia iria ngahota gũthomithia twana twa tũkũnjĩta guka koguo maũndũ makwa ma mũciĩ nĩ makorwo magĩthiĩ wega nĩ ũndũ wa kambuni ya maridadi kũnyiitĩrĩra. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798-000-111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Waithira iki wanogerera uguo nyumenda kuonaga burodi wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kota igwete horo wa Zani Properties nĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wana haha thika nyita barabara Garissa Road hetũkara address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo reporte baite mĩgũnda tũramendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 rĩu tũramendia nake 650 etano kare ure tũngĩmonera kũ ndwario na arĩa nene harĩ Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis na ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ ahingĩte cikaro iria ikoretwo igĩtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe cia gũcaria thayũ bũrũri-inĩ wa Congo. Uhuru augĩte hĩndĩ ya mĩcemanio ĩyo ikundi iria ikoretwo ikĩrũa nĩ ciugithanĩirie kũrũgamia mbara gatagatĩ kao na kũrekereria ciana iria makoretwo makĩhũthĩra mbara-inĩ. Mĩcemanio ya mĩario ĩgacokereria mweri-inĩ wa Januari mwaka tũrorete bũrũri-inĩ wa Congo tũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mĩcemanio ya kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa DRC ĩkoretwo ĩgĩtabanio gĩtongorio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta ũrĩa waheirwo wĩra ũcio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Wakati tumepata nafasi ya kuongea na nyinyi wote, hakuna mmoja wenu
ambaye alisema ya kwamba hataki kuweka silaha yake chini, aungane na wenzake muweze kujenga Kongo ya Wakongo. Mihango ya kuhinga kigomano giki cereirwo na muthenya umwe amukirari kihingwo Jumatatu ya kiumia giki indi arugamirirĩa amwe a ikundi rirarwa bũrũri-inĩ wa DRC maraumũrũka mbere ya githirĩte magiteta atĩ matinaheo mbeca cia njoherera cia gũikara gũkũ bũrũri-inĩ no thĩna ũyũ nĩ ũtuithanĩtio. Na kwa wenzetu wa Secretariat ya Afrika Mashariki, ni vizuri muelewe ya kwamba tukipanga kitu, tukipatiana ahadi, tutimize, ndio tusiharibu mikutano yetu kwenda mbele kwa sababu ya poor logistics. Sama ni namna gani? Kwa sababu hawa watu wamekuja kwa nia ya amani, na ni vizuri pia tuwatunze vyema. Kigomano giki kiambĩrĩirie tariki 28 mweri wa 11 gikirehe hamwe afitha a thirikari ya DRC, arũgamĩrĩri a ikundi itiganĩte iria ikoretwo ikĩrũa na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ o hamwe na amwe andũ arĩa mahonokete bara icio. Sio tu kugojea wengine waje waambie juu ya amani, hata nyinyi mkirudi manyumbani muwe mtaendelea kujadiliana kati yenu na kusuluhisha mambo yenu kwa njia ya amani. Wazee, ni jukumu letu sisi wote tuambie vijana wetu waheshimu wakina mama wetu. Kiumia-inĩ kĩu kĩmwe nĩ maiguithanĩirie maũndũ matiganĩte ta kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na arũgamĩrĩri a ndũrĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mbara ici, afitha a thirikari ya bũrũri ũcio na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. President wa bũrũri ũcio Tshisekedi atabania mĩcemanio na ikundi ciothe 145 cia ekinaĩ mĩhang'o ya kũrũgamia mbara ici ĩthiĩ na mbere na ciana iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo kũrũa mbara ici irekererio na oho ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ciĩtĩkĩrio gũtwara uteithio. Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba ataendelea kusimamia ulinzi wa mazingara ya Kongo, lakini ameelewa ya kwamba hakuna ulinzi wa mazingara ambao unawezekana bila kuhusisha jamii ambazo zinaishi kando ya hiyo misitu. Itemi-inĩ rĩa gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kũnina mbara, atongoria a ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro makĩnyitanĩra na afitha a thirikari ya DRC na arũgamĩrĩri a ikundi iria ikoretwo ikĩrũa magatabania mũcemanio ũngĩ mweri-inĩ wa Januari mwaka tũrorete matũũra-inĩ ma Goma na Bunia bũrũri-inĩ wa DRC. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thirikari nĩ ĩrongoreirie kũrugũria werũ kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 tũgĩkinya mwaka wa 2030. Kambĩini ĩno ĩrarongoreria gũkinyania itanya rĩa kũhumba bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ ĩrĩa gũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na mogwati ma ng'aragu na ũthũkangia wa rĩera. Ũiguithanio ũyũ ũkinyanĩirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa President William Ruto na ndundu ya mamĩnĩsta thingira-inĩ wa iregi kũrĩa kumanagia na rĩu mĩcemanio yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩrĩtabanagio nĩ president, mũnini wake, mamĩnĩsta, andĩki a karu ona kana atongoria angĩ a thirikari. Ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ gatagatĩ ka 200 na 500 nĩ ũrĩ ikinyanagĩrio. Mangĩ marĩa ndundu ĩno ĩiguanĩire nĩ hamwe na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ng'aragu, kũrehe ũiguano kana ũigananu ũgai-inĩ wa mĩeke ya mawĩra na nginya kũhũra njeki timu cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari a itũra rĩa Mũkogondo nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ ĩrĩa kũhotithia aikari kuona maĩ matheru ma mahũthĩro kũgerera mũbango wa carbon credit na rũnyanjara rwa Ngwesi. Aikari aya makoretwo magĩthiĩ kilomita nyingĩ gwetha maĩ kũrĩa matũnganaga na mogwati, kwa mũhiano tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Aikari nĩ makenanirie tabarĩra ĩno thutha wa gũikara kwa ihinda rĩa mĩaka ĩgũkinya o 10 matarĩ mona maĩ hakuhĩ nao. Tulikuwa tunaenda kuchota maji forest na iko na wanyama, tunakutana na kila wanyama, hakuna iko ndovu, simba, nini, yenyewe tunapita hatari. Mathiaga forest kuetha maĩ muno muno kaida kaingĩ mĩkuri na nĩ maĩ mena gĩko mũno
And I do want to say that Ilingwesi is one of the beneficiaries of carbon credit. We got about the first phase, we got about 36 million. Tutaendelea kupata pesa ya carbon, tutazidi kusaidia community kwa njia nyingi sana. Tutafaidika na kila mtu sasa atakuwa amefumusika kuchota maji. Wamama wamechoka kuchota maji. Na mimi nitahakikisha kwamba tumeweka sheria ambazo zitahakikisha hiyo maji itazidi kuwa pale. Na tugecokereria arimi a macani githei-ini kia Thumaita gwitia gicunji kia bonathi ya macani niguo mahote gucokia ciana cukuru mwaka moku. Top Care Lands Kenya twena mugoda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucie waku mwokeku wa woigithia. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sahi. Lugha tiso, unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Silverseed Properties Ruma kureheire Victory Gardens Phase 2 Matu no dagika 20 kuma Matu Town na kilomita 3 kuma Masinga Town ni kudu gukurite wega tondu neighbors niwe metereire kwina maina thitima teri na guoni uria mutune na brotishi cia kwina mathukuru thibitari ya Masinga level 4 na makanitha no shiringi 150 na no ure deposit ya shiringi 70 balance uri na mieri na tuhorere 0711082223. Silverseed Properties, a name you can trust. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Christmas Lesedi Developers ni maragwitira Broti Prime cia 40/80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas ukanagererio Broti ya 40/80 na thogora wa 399 kuria Muthara. Guku ni kundu gukurita muno na site visit ni o muthenya. Ko book andika kiugo Muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo Muthara utume kuri 23934. Cascade Institute of Hospitality ni njori wa hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Ni urasharia buroti ogia kanyoba cia ukomborithia. Airwave Properties Limited twina buroti cia 40/80 stage ya 160 Mwihoko Ward, Roiro constituency. Mugoda uyu niguo thome wa Mwihoko ugereire Kahawa Sukari Road na uhutitie Ramideku enyitithanie Kahawa Sukari Road na Githurai Kimbo Road. Gukinya mugoda-ini no uhuthire Kahawa Sukari Road, Githurai kana Eastern Bypass. Teri ni maram thitima my seawaline cia mugoda-ini. Title deeds ni tayari ukovashine ito mugoda-ini kana Unicity Mall, Kenyatta University, Thika Road. Airwave Properties Limited, mugoda ni title. Niliacha nimwa kusumbua tukata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri.
tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigo kwino ndugethumbura ringi ni amu Fetch Organics etaithiriirie makiri ma andu kunyoroka na kunina thundo, dark spots ona gukuria njuiri, na riu me Mombasa haria kanisani roundabout kungethera Memon Hospital duka namba 3 na thimu ni 011 4699498 na Ikuru ni Baraka Plaza First Floor Shop F2 namba ni 0740 157 504 Nairobi ni Spa Mall First Floor Shop F12 namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Gutuma marijito igwake we nawe wina kugishugurikana na atumia ene atumia matahana na matatari kwa kahada atena hindi nginya andu anjaragiria no urathi na mbere na muturire no kuyumia ta waka toto kali mundu ni aciragio ngiona no twethe muiritu ngi no twethe kai ningi kunika kwa muikore ngima no nginya ngire no nginya ngire fareno urona haha niyo irekirora mine thirikari niyo etagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Twacokereria arimi a macani kaunti-ini ya Kirinyaga moretio guthii na mbere na gwikirira urimi wa macani kuona riu macani muno makiri muthemba wa orthodox mari na thoko nene nja ya bururi makeri hindi ya mucemanio wa o mwaka wa arimi a macani githei-ini gia Thumaita gicigo-ini kia mbunge gia gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga arimi ni moretie marumbuio na njira cia kuheo gicunji kinini kia bonathi ya o mwaka niguo mahota gucokia ciana ciao thukuru mwaka turorete. Boni Thuku no ina riboti ino. Hindi ya mucemanio wa mwaka wa arimi a macani githei-ini gia Thumaita kaunti-ini ya Kirinyaga arimi ni moretie mathio na mbere na kunyitirira urimi uyu niguo gutigirira ati ni maguneka na njira nene. Arimi marenda marumbuio na njira ya kuheo gicunji kinini kia bonathi ya o mwaka mweri-ini wa Januari makiria riria magakorwo magicokia ciana ciao thukuru. Januari ni twathi gucokia ciana cukuru na tutina mbeca cia macani koguo tukama request metikire gutunengera mini bonus mweri wa Januari itikathi bare yumagira mweri-ini wa kana koguo ni ndira aririria andu ara monde tutena mbia cia gucokia ciana Januari tubewe ciringi ecu 10 nigetha ciana cito ibote kuthoma. Na kuringana na urugamiriri wa ithei mwena uyu majani ma orthodox ni mareka wega thoko-ini cia nja wa bururi na ni igukura igiteithia arimi makiria. Uria cai watuo wathie factory waniario ekira mai-ini ukauma ithangu riu iyo ni orthodox tea na neo mwarabu ndaikeno arenda umuthi turathia orthodox yetererwe kugo kugurwa kiogu uyu ni wira directors mashirikianite nigetha mabote as much as possible kuona murimi na reap the benefit ya kuria wake. Arimi magathiriirie utongoria mweru uria wirega kumbwo ruhonge-ini rwa urimi wa majani na maroria uteti wigo haraya na urimi uyu. Nitwoiga atiriri tiyo reform ya iketwo ni tie board itu ri sisi tumekubaliana naye. Handu-ini ha iNooro TV kuma Thumaita gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Kugina kwa arwaru a mirimu ya higo aria mamukagira motungata ma guthambio higo thibitari-ini wa Gatundu level 5 thiini wa kaunti ya Kiambu ni maiketie makaya ma wagi wa motungata ma thibitari-ini no kwa ihinda ria ciumia 2 riu. Arwaru a maugite o hindi mathie gwetha urigitani marerwo megurire indo mwanya mwanya iria mafataraga urigitani-ini wao. Wangari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Ni kiumia gia keri riu Beatrice Muhuhu
o arokaga thibitari no ya Gatundu gwetha motungata ma guthambio higo no indi agacungiririo kuhunduka na muciĩ atarigitĩtwo kumana na wagi wa indo citiganĩte cia urigiti uyu. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno twina almost 6 months tutũrĩte twĩgũrĩire indo heparin na primaco riu nona nayo nĩ ndaraisa nĩ kĩndũ kĩna goro. Tũhinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ kũgũra ndawa icio tondũ nĩ muona riu ũrĩa tũhana tũtingĩhota kũruta wĩra. Riu ithuĩ nĩ kũhoya tũhoyaga kũrĩ marelative maitũ namo marelative maitũ rĩmwe nĩ magaga ta rĩu nĩ manogete. Maugĩte mahinda kwa mahinda makoretwo magĩcokithio makagũra indo mwanya iria ibatarĩkanaga ũrigiti-inĩ wa gũthambia higo, mũrigo ũrĩa maugĩte nĩ ũramaritũhĩra. Tũgakinya handũ kaigwo na bloodline nĩ gũthira irathira na nĩ indo ona taũni-inĩ itũ ya Gatundu itingĩoneka. Tũrathiĩ gũcicarĩrĩria Nairobi, the whole day ũgatinda ku Nairobi ũgĩcaria na nĩ indo cina goro. Makaya o ta maya nĩmo marĩ na Francis Gathura ũrĩa onake atakoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũmwĩkĩrĩte guoya wa kũhotoma kwa ũgima wake wa mwĩrĩ. Koguo dialysis nĩ wendwo wongerere kuma 3,500 nĩgetha ũhote gwĩkwo dialysis ĩyo. Koguo kwa mweri ũngĩkĩũrithania maita 3,500 maita 8 cigũka makĩria ma 20,000. Arwaru aya arĩa nĩ gatagatĩ ka aingĩ marakaĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũmarorera thĩna ũyũ tondũ matingĩhota kũmatha motungata maya thibitarĩ-inĩ ingĩ kuona marũgamĩrĩirwo nĩ kandi cia NHIF. Na rĩu mũratuona handu tũgeretie gũthiĩ thibitarĩ-inĩ ingĩ no tũkaga mwanya ũcio wa gũthambio, mũkerwo kũu nĩ kũihũre, wathiĩ gũkũ ũkerwo gũkũ nĩ kũihũre. Koguo nĩkĩo mũrona twĩ haha tũkĩhoya ũteithio thibitarĩ ya Gatundu ĩcoke ũrĩa ĩrarĩ, indo ciũkage na tũgathondekwo. Ndagĩtarĩ Jesse Ngugi augĩte thĩna ũyũ nĩ ũrarorwo na motungata maya nĩ megũkorwo magicokererio na njĩra ĩgwete. Kuma rũciũ thibitarĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩka dialysis na arĩa magĩrĩirwo nĩ gũka, arĩa mahetwo appointment nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka na nĩ magateithĩka. Ngugi augĩte thibitarĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera ihinda rĩritũ rĩa wagi wa mbeca kũrĩa orĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie mũtaratara wa NHIF nĩguo kwehereria thibitarĩ ĩno mũrigo wa mathirĩ. Ngĩribotera iNooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. Naruo rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rugĩte nĩ rũhotete kũhonokia mũgũnda wa ciringi bilioni 1 wa ADC ũrĩa ũrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe gatagatĩ ka makinya marĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩtacũkia rwa kũrũmanĩrĩra na indo cia mũingĩ iria ciĩtahĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthomithia maabitha a University ya Turkana mwena wa Naivasha kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtambio honge-inĩ ingĩ cia thirikari makĩnorwo igũrũ rĩgiĩ njĩra cia gũtĩa mawatho ma kũhũrana na ungumania. Rũhonge rũu ningĩ rugĩte nĩ rũrathuthuria maratathi ma maabitha maigana ona thirikari-inĩ marĩa marĩ na ũcuke. This training is beneficial to us as a university because considering that we are a university with students and with structures, we receive finances from the government which we need to find ways in which we can carry out our objective in an ethical manner. It is very important, especially the training for the council to be able to play the oversight role effectively, and also for management to identify areas of weakness. Our interest is to entrench good governance in these institutions. We have a program about enhancing ethics in public procurement. We all know that 80% of the budgets are consumed by procurement. And therefore, these are the people who are the pillars of good governance. The efforts as ESCC for asset recovery has been enhanced. And what we are saying is that we are telling those institutions and the custodians of those public assets to report whenever they sense danger happening to their pieces of land. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo tũrathũrima mĩhĩnga na moritũ harĩ ũkinyanĩria wa ihoto bũrũri-inĩ. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia.
Twacokereria twacokeria ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ twakĩra mũkĩro ũyũ gwa studio thĩinĩ wa taũkĩro mũthĩ tũkĩrongororia mũtaratara wa andũ gwethana na ihoto gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrarongororia ũhoro wĩgiĩ macira ũrĩa makoragwo magĩthuthurio magathiĩ kũrĩa magoti-inĩ, macira macio magathikĩrĩrio magatuithanio, arĩa mona kĩhoto makona kĩhoto na arĩa mohwo magathiĩ kũrĩa njera. Na makĩria ũguo nĩ tũkũringithania ũhoro wĩgiĩ ciĩko cia maramari gatagatĩ ka arũme na atumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rũhonge rwa borithi, riboti ĩno nĩ kũringana na kana erekerio nĩ rũhonge rwa gũkinyanĩria ihoto gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2020 na 2021, macira nuthu mirioni nĩmo mathuthurĩtio ihinda-inĩ rĩu nĩ rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ macira macio nuthu mirioni, macira 81,272 nĩ macira ma ciĩko cia ũmaramari. Kana maabitha a borithi mathuthuragia macira mothe kana maũndũ mothe, no maya nĩmo mahutanĩtie na ũmaramari. Wabici ya thitango cia mũingĩ na ĩhotete gũkorwo ĩkĩrũmanĩrĩra na macira 477. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania nĩruo EACC rũthuthurĩtie macira kana ciĩko iratanya o 5,000. Kĩrĩa gĩtũmaga riboti ta ĩno kwa mũhiano ĩrekererio, wa mbere nĩ kũmenya kĩrĩa kĩhĩngaga ũkinyanĩria wa ihoto harĩ honge ici ciothe. Wa kerĩ, ririkana honge ici ciothe mbeca iria mahũthagĩra maabitha a borithi, mĩcara ĩrĩa marĩhagwo, mbeca iria mahũthĩkaga gũtabania ũthuthuria wa wabici ya thitango cia mũingĩ, rũhonge rwa EACC, honge ici ciothe igayagĩrwo mbeca thĩinĩ wa budget ĩrĩa ũrĩhaga igoti. Koguo tũgĩtarĩria maũndũ maya ũmenye rũhonge rũrĩa rũrahũrana na ungumania kũringana na watho wa gatiba rũrakũrutĩra wĩra we ũrĩ ta mũrĩhi wa igoti na njĩra ĩtariĩ atĩa. Macio macira marĩa mathuthurĩtio nĩ rũhonge rwa EACC. Haya, macira ma ũmaramari magoti-inĩ, maya nĩ marĩa twĩtaga criminal cases. Nĩ macira marĩa marĩ magoti-inĩ nĩ makĩria 250. Macira ma ngucanio, maya nĩmo twĩtaga civil cases na gĩthũngũ. Maya nĩ macira ta ma ngucanio cia mĩgũnda, mũndũ ũmwe nĩ arĩithirie ng'ombe mũgũnda wa ũrĩa ũngĩ. Macira ma mũthemba ũcio nĩmo maya, nĩ manini ũkĩringithania na macira ma ũmaramari gũkũ bũrũri-inĩ, maya magĩkinya macira 140. Macira marĩa matuithanĩtio nĩ rũhonge rwa magoti nĩ hakuhĩ 150. No ririkane namba ici ciothe ũrona haha nĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna 2020 na 2021. Haya, marĩa matuithanĩtio macira 384. President wa rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ kana mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ augĩte ũyũ nĩ mwa mĩhĩnga ĩrĩa ĩhĩngaga ũkinyanĩria wa ihoto gũkũ bũrũri-inĩ. Macira gũkorwo makĩrundĩkana magoti-inĩ na gĩkĩro kĩnene nĩ rũhonge rũrũ rwa magoti gũkorwo matarĩ na acirithania aiganu, gũkorwo matarĩ na mbeca njiganu, ũguo makaremwo nĩ gwaka magoti makĩria na gũtwara magoti macio kũrĩa matũũra-inĩ ta njĩra ya gũteng'eria ũthikĩrĩria no tuithania wa macira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngenda rĩu tũrore ciĩko cia ũmaramari, tũcige haha na irathi, tũcoke tũringithanie kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka mũhĩtũku wa 2021. Na ũthuthurio kana riboti ĩno nĩ nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022. Ciĩko cia kũũragana mwaka wa 2017 ciarĩ ciĩko 2,700. Thutha ũcio mwaka ũmwe thutha ũcio ikĩongerereka ikinya 2,800. Mwaka wa 2019 ikĩongerereka oro rĩngĩ 2,900. Mwaka wa 2020 mwaka wa nderenda ũrĩa tũgathiĩ tũrongorie kana tũrorete mwaka ũyũ, tondũ nĩguo mwaka ũrĩa twarĩ na COVID gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũrona ciĩko cia kũũragana nĩ ciongererekire kana nĩ ciaingĩhire, na nginya rũhonge rwa WHO hĩndĩ ya mwaka ũcio wa 2020 nĩ maugire ciĩko ici cia kũũragana mũno makĩria thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ ciongererekire thĩ yothe handũ ya rũma, tondũ andũ aingĩ matiahotire gũthiĩ mawĩra, koguo maikaraga mĩciĩ. Gwĩciria ũndũ ũcio nĩ watũmire andũ aingĩ mahĩtanie, na nĩkĩo ũrona ũkĩringithania kuma mwaka wa 2019 nginya 2020 ciĩko icio ikĩongerereka, mwaka wa 2021 ningĩ ikĩongerereka kana igĩthiĩ igũrũ.
uici wa kuhuthira hinya mwaka wa tugeregithanie kuma mwaka wa 2017 ciarĩ nini ikiongerereka mwaka wa 2018 igĩikũrũka hanini mwaka wa 2019 na mwaka wa 2020 nĩrĩo ciarĩ nini mũno ũkĩhanania kuma mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2021. Nĩkĩ nĩ gũkorwo harĩ ũici wa kũhũthĩra hinya ririkana he kũrĩ kaunti imwe ciahingĩtwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, koguo ũici wa kũhũthĩra hinya waya gũkorwo nĩ waikaikũrũkire kumana na andũ kũhingĩrĩrio kana andũ kũremwo nĩ gũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Ciĩko cia kũbunja ngari, manyũmba na indo ingĩ ta icio ciĩko 6,000 mwaka wa 2017 igĩikũrũka thutha ũcio mwaka wa 2018 ikiambata rĩngĩ mwaka wa 2019 o rĩngĩ ningĩ igĩikũrũka mwaka wa 2020 igicoka kwambata rĩngĩ mwaka wa 2021. Ndikaga gũkinya hau tũkinyĩte nĩ ũrona mwaka ũyũ wa 2020 nĩ wĩkũranĩte ũkĩringithania na mĩaka ĩyo ĩngĩ. Haya, ũhoro wĩgiĩ ũici wa ngari ningĩ o rĩngĩ tũkĩringithania mĩaka ĩyo yothe, mwaka wa 2020 nĩguo wĩna ciĩko nini mũno cia ũmaramari mũthemba wa ũici wa ngari. Mwaka wa 2017 ciĩko 1,400, thutha ũcio 1,370 mwaka wa 2018, 2019 1,298 mwaka wa 2020 na thutha ũcio mwaka mũhĩtũku. Ciĩko cia kuhagura utonga wa bũrũri ici nĩ iria ciĩtagwo economic crimes, kwa mũhiano kũiya waya cia thitima, kũiya cuma iria ciakaga ndaraca. Ciĩko ta icio kana ũmaramari wa mũthemba ũcio nĩcio ici tũreta ciĩko cia kũhagũra utonga wa bũrũri, nĩ gũkorwo nĩ ihĩngaga ũhoro wĩgiĩ utonga wa bũrũri kana economy ya bũrũri ĩgakwama kumana na ciĩko ta icio. Mwaka wa 2017 ciarĩ 3,600 ikiongerereka nginya 4,000 mwaka wa 2019 na 2019 ningĩ igĩthiĩ igũrũ makĩria. Mwaka wa 2020 oro rĩngĩ cigĩikũrũka nginya 3,400 na thutha ũcio igĩcoka kwambata rĩngĩ rũgongo nginya 4,000. Haya, tũrore ũhoro wa cioho na rĩu haha tũkĩrongoreria cioho arũme ndiũ nĩkĩ gĩtũgũmagĩra tondũ haha harĩ cioho nĩ tũkũrora ithuĩ harĩa tũrĩ ta arũme na thutha ũcio nĩ ngũcoka ngũtarĩrie kĩrĩa kĩratũma ngwete arũme. Harĩ cioho andũ arĩa mohetwo mwaka wa 2019 marĩ na kĩoho gĩa thĩ ya mweri ũmwe marĩ arũme 16,400, atumia 1,600. Ucio nĩ mwaka wa 2019. Mwaka wa 2022 arũme marĩ 3,500 nao atumia marĩ 522. Mwaka mũhĩtũku arũme 12,500 na atumia 1,198. Arĩa mohetwo makĩria ya mĩaka ĩrĩ, arũme mwaka wa 2019 nĩo marĩ mbere, mwaka wa 2020 nĩo marĩ mbere na nginya mwaka mũhĩtũku nĩo marĩ mbere. Koguo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ cioho ona mbere ya tũthiĩte na mbere, arũme nĩo matongoretie harĩ cioho gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũringana na riboti ĩno. Arũme nĩo makuaga mũno kumana na mĩtino ya barabara, arũme nĩo makuaga mũno kumana na ũhũthĩri mũru wa ndawa, na arũme nĩo makuaga rĩrĩa harĩa hothe ũraigua hena mbara, arũme kũringana na ũthuthuria nĩo makuaga mũno kumana na mbara iria andũ marũaga nja ya irabu kana nginya irabu-inĩ thĩinĩ. Koguo nĩ ũrona ũrĩa ndika nĩ mũtũrĩre wĩhĩtĩirie arũme kana nĩ arũme wene marerekereria harĩ maũndũ ma kuna watho na maũndũ marĩa maratũma moneke ta mahinyĩrĩrĩkaga na gĩkĩro kĩnene. Kĩoho kĩa maisha, tũrore cioho cia maisha. Kĩoho kĩa maisha mwaka wa 2019 arũme arĩa mohirwo maisha marĩ 507, atumia marĩ 4. Mwaka wa 2020 arũme marĩ 128, atumia marĩ 2. Mwaka mũhĩtũku arũme mararĩ 268, atumia mararĩ 5 tu. Arũme tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩoho gĩa kĩnyonga. Mwaka wa 2019 arũme marĩ 118, atumia marĩ 5 tu.
mwaka wa covid arume aria matuireirwo kinyonga mari 20 hatiari mutumia ona omwe. Mwaka muhituku arume marari 72 mutumia arari umwe tu. Koguo hari uhoro wigie umaramari na ciiko cia thutha wa macira gugithikiririo uira ukonanio thutha wa thuthuria gutabanio ni arume aingi muno mekoraga ciiko-ini kana magikuruhania na ciiko cia umaramari ukiringithania na atumia kana imwana ukiringithania na airitu. Ndikio niki undu ucio ukoragwo ukihanika guku thiini wa bururi wa Kenya na ne nginya ko thiini wa thi riri turauga ati mwana wa kahii ni akoretwo ariganire kwa ihinda iraya tondu mwana wa kairitu ni ukoretwo kirongorerio na gikiro kinene. Haya turore mamwe ma moritu kana mihinga iria ikoragwo ikirehe andu kwa gukorwo makiona kihoto, uri cira wa mugunda, uri cira wa kuragana, uri cira wa bara cia kimucii gatagati ka macira mangi matiganite. Haria hothe mundu aretha kihoto na njira oro yothe guku bururi-ini moritu mokagira ku. Wa mbere ni magoti kwaga mbeca njiganu, na to magoti tu ni nginya ruhonge rwa borithi rukari muhiini guthuthuria kana gwika uthuthuria mukinyaniru iguru ria ndeto iyo. Uthuthuria ucio wakorwo tari mukinyaniru, cira ucio wathie igoti-ini, mucirithania urathikiriria cira ucio ndari na uira muiganu wa gutuithania cira ucio, koguo cira ucio ugateanirio. Ucio ni muhinga wa mbere. Undu ucio ni kwigucia kwa uthuthuria kana nginya macira kuria magoti-ini. Undu wa gatatu ni aira gwitigira. Aira metigagira niki? Ni gukorwo hihi ni maraheo mikana, ni mekuhurwo, ni mekuragwo, ni meguthamio gatagati ka maundu mangi ta macio. Na haha haira uyu ni undu kaingi utamenyekaga tiga no riria cira-ini muna wona muira muna ni arakuire kana ni arathamirio arauma bururi uyu aratwarwo bururi-ini ungi. Maundu macio kaingi matimenyekaga tondu mahanikaga mataumirite na guku muingi-ini, no ukaigwa cira muna ni urateaneirio gutari na uira muiganu tondu hihi iguru ria uira wa kungania hihi aira ni maragire kana mararega kuheana uira wao cira-ini muna. Undu ucio ungi ni aira kwa kugitirwo. Ha niho makoragwo makiheo mikana magakorwo makia kugitirwo na njira iria yagirire. Muhiano mwega ni cira uria ukoretwo ugithii na mbere kuria igoti-ini ria kimabũrũri ria ICC. Ukoretwo na aira cira-ini ucio kuma tene aria makoretwo magikua na njira itaramenyeka. Ucio ni mwa maundu maria mahanikaga. Undu ucio ungi ni ungumania hari uthuthuria. Abitha wa borithi angikorwo ni nie njikite giko kina, mundu agathie borithi akandikithia ndumiriri ati nie ni njikite giko kina, nie ngahaka maabitha wa borithi nigetha meherie uira ucio kana mage kuoya uira muna nigetha ngoro na mweke wa guthukia uira ucio nigetha uhoro ucio no ngikinya igoti-ini ukaga gukorwo na uira muiganu, koguo cira ucio ugakorwo ugiteanirio. Uyu ni mwa maundu maria mahingicaga guthikiririo kwa macira guku bururi-ini. Undu ucio ungi ni kwaga kuhuthira mitambo ya kiriu gwika uthuthuria na nginya kwaria na aira hari mutaratara ucio wothe wa gwetha kihoto. Uyu ni mwa maundu maria mangi mahingaga ukinyaniria wa ihoto bururi-ini. Undu ucio ungi ni kwaga ceceni cia borithi na nginya magoti kuria matura-ini. Thina ucio ungi ni kwaga mawakiri. Hau thutha ha uhoro wigie magoti, mucithania munene Martha Koome ringi ni ugite ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ruri na itanya ria gutwara magoti na njira nene gukira uria makoretwo magikinyira muingi kuria matura-ini. Undu ucio ungi ni kwaga mawakiri matura-ini, na ungikorwo na cira oro wothe uthii igoti-ini utari na wakiri, thirikari ni ugethagira wakiri wa gugutetera kana wa ukurugamirira thiini wa cira waku. No ni kuri macira matwaragwo igoti-ini tondu mundu ndanahota gwetha wakiri muna, cira ucio akahotwo kana ugaikio nja tondu ndarari na wakiri urahota kumutetera kuringana uria we angiendire. Ucio ni mwa muhinga uria ungi ukoragwo ku. Undu ucio ungi ni muingi kwaga mwihoko na ruhonge rwa borithi na nginya magoti guku bururi-ini. Macio ni mamwe ma maundu maria mahingaga kana mahingicaga kana makoragwo mari kirima hari gukinyaniria kihoto thiini wa bururi wa Kenya. Ino ni riboti irekereirio ni ruhonge rwa kanju ya ukinyaniria wa ihoto guku thiini wa bururi wa Kenya. Kanju ithondeketwo rungu rwa gatiba iria twahitukirie mwaka wa 2010. Kuri handu hihi uri waigua ta waimwo kihoto hari mutaratara uyu wothe kana ni hawe
wona uhutitio hari uhoro uyu wothe wa ukinyaneria wa ihoto ni utaukirwo itu muthenya wa muthi twaucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithu thiini wa mohoro na nginya thiini wa taukirwo gia na utuko mwega gitego muriki wa mucoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi tauri na njira ya cieko.